Thank you Muroki TV na tabarira yake gwatheruka ndoka na majitaga Mwangi wa Munuku na gakihoka muri John Mona ukoro gutwarithia na mbere na njira njega na nida iko tuthina mbere na gutheruka na ngwira tuhera cio uteti hanini ri nyina ni njukaga tukorwo tukiharia ndeto iria cikoretwo kana ikoragwo ikihutia muturira waku wa o muthenya na ngwiraga ndiguthuire tondu njukaga haha tukorwo tukiharia maundu maria maguteithia maundu maria maguteithia ukure tondu ngwiraga ndoka haria ndagutiga uria ndagukora ndagutigirira ndakorwo ngiukinyukithia makinya meri na mbere na muthenya muthi twina mundu utari mugeni nawe muno makiria tondu ni ikoretwo guku gwitu maita maigana na ikoretwo ikwariria muno makiria ciegie guigithia wa ikundi na oho ne kwiragira wewe na broti toyo uria ugwika nayo no mwitire mumenye uria mukumiaka na besha mwagakorwo mwagiaka mukorwo mukiguneka hamwe kana korwo ukiguneka na ukimucokeria guoko anyway mbere ya ngwirite mugeni wa umuthi no kigurikania Gikuyu TV twina kihitahitano kinene kirathie na mbere na turauga andu zika na Gikuyu TV hana turakorwo tukunengeria ngiri 500 na rafati gwika na utumaki Gikuyu TV gwe 4454 wewe thimo yaku uthie kwa message wandike kigo Gikuyu TV utume gwe 40454 na urora tuma message yo maita maigi no mieke yaku yakotanira ngiri 500 irakorwo ikiongerereka na gwithania wiki no tukorwo tukinenganiria ngiri 30 tondu muhotani wa ngiri 20 ni agikorirwo akioya riu twi ikerekaruria ngiri ya ngiri 30 koguo urathie na mbere gutoma message yo ngudirikanio ringi ni Gikuyu TV utume gwe 40454 wandike Gikuyu TV utume gwe 44054 ureka maita uratuma message maita maigi no mieke yaku yakotana ngiri 500 na ngiri 30 weekend ino irakorwo ikiongereka thini wa studio ndina mugeni uikaine ta Pafari niguo tumwitaga kana mwarimu etagwo Kamau wa Munyu na ni agiukire Kamau thank you muno ni ndwa gutucerera o ringi asante sana ndu mugeni guku ndu ndona twatuikite mo witu de mwenyeji mwenyeji guku geithia murori haria umudirikania ringi maritwo ko ndahitia no kimere uria wikana kuria umire mwiroreri wa Gikuyu TV ne ndakugeithia muno rucine ruru kwa maritwa njitagwo Kamau wa Munywa ne nie murugamiriri munene wa kambuni etagwo Pafari Investment kana manjitaga mwarimu Kamau enjeraga Mwangi maita maingi manjitaga mwarimu angi makanjita mwarimu wa Ngumbato angi makanjita mwarimu wa ikundi angi makanjita mwarimu wa uigithia na ne turagikena na gucokeria ngatho koguo mwiroreri karibu sana tugithie na mbere na kuyaraniria ciigie uigithia thank you muno bwana Pafari ni gwitikira guka tuiguanire gwita arenge magwita mwarimu acio magwita Kamau na ni gwita Pafari maundu mothe mothe magoka mega riu ri ria twirigaine turagia ni twahutangirie makiria uigithia wa ikundi na hindi twari muno twakorwo tukirora aigithia kana andu aria me sector ini ya nduthi no riu riri he andu maigirwo tamatigwo nja makiuga riri ithu tikire nduthi-ini ikundi ici ngiri no kono tukorwo tukihutia nini ndio kana mwaka ukiamberia kana last year uri ikundi rutaga wira na gwenda uri gĩtũrikanĩre henya gikundi gĩtuĩkaga nĩ gikundi thutha wake wa mbere njuge ndi mwarimu wa ikundi ciothe na kiuga ndi mwarimu wa ikundi ciothe ni tondu gwa ikundi nyingi na kiuga ndi mwarimu wa ikundi ciothe ndi mwarimu wa ikundi ciothe as far as ciranyita na gukorwo cigika uigithia kana cigika program tugaga ya table banking either ni kuiga maraiga macoke makorwo ni mambiririe gukumbata kana kuheana maruni so gikundi nigetha gituike ni gikundi ri thega tumadirikanie kana tumere kiugo kihuthu ndigwa ikihũthĩka ndukũ ici njugua ndukũ ici makiuga chama ndukũ ici cikiretwo chama kwi aria mami wita table banking no witagwo chama so ndi mwarimu wa chama aya nĩ andũ arĩa makoragwo magicokanĩrĩra nĩ andũ arĩa makoragwo Mwangi magicokanĩrĩra mena muoroto wa gukorwo magiteithania na makioyana na kaingĩ macokanagĩrĩra ũrĩa moyaine kĩbiacara kĩmĩikarĩre kemerutithaniria ya wira andu acio mathia makahana ni mathondeka chama kana ni mathondeka gikundi kiao gikundi giki kiao ri magakorwo ni mera na mena muoroto hena undu tungienda gukorwo tukihingia no twende gukorwo tugithomithia ciana citu no twende gukorwo tukiguranira migunda no twende gukorwo twina tucokaniririe mbia tungihotaga gukorwo ni turakombithania so kaingi ukoraga ciracokanirira andu a mithemba ngurani iguthia ugakora hena andu a nduthi kwina andu a matatu kwina andu me biashara-ini kwina andu me kuria Gikomba kwina andu me guku Kariobangi kwina andu me kundu kungi ta
ta Dandora kwina andu me kundu kungi tari muru so andu acio uria moyaine kibiashara to ithuothe ni twagiukire Nairobi na turabatara guteithania tukaga andu acio tukamateithĩrĩria magathondeka gikundi so uria manyitana ri magoka magakorwo ni mathondeka gikundi riu kugerera gikundi kiu ri makambĩrĩria mĩtaratara ya kumenya atiriri gikundi giki turicamanagia rita rimwe mweri turicamanagia either Wednesday ya gatatu kana Tuesday ya kana ni mathiaga magacagura kuringana na uria maronekana ito ni andu a biashara so hindi yo macamania mwangire nirio mahotaga gukorwo ni mara contribute savings ciao kana hega saving mararuta haria gikundi haria ikundi-ini na kaingĩ tugaga ni kuma 300 guthie na iguru koguo kuringana na uhoti wao ri magakorwo he uria mathiaga macevete haria ikundi ni he mundu akoragwo akĩnjũria atiriri kana ni wega ikundi manyita chama icio tu ona tucithe ciama icio andu mathondeka kiama ri kana ni wega makorwo makĩingira tuge thĩinĩ wa sacco kana makorwo ati to kuhena uria mahenaga mbeca cia ngumbato tene ati ici oya we ritariri uguo ati kana makorwo makigira thini tu geta sacco makorwo magikata maundu maria wanjirio mathomithagia ta kugura mafloti gwaka manyumba mutaratara ucio korwo hana ati ni mieke iri kuna tuhutithia ni last time magnu ko makirora muno ya wigithia kana kuringana na purpose kana muoroto wa kiama kiu gikiambia wa mbere ri kuringanaga na muoroto wa kiama kiu gikiambia na wa keri kuringanaga na marenda kwi makinya tutangikinyukithia twita sacco tariu ngirora ri Safari investment ri ithui tuwira uria turuta munene muno ni wa ku manage ikundi ate ikundi ici twanyitana nao ri tukahota gukorwo ni turakinyukithania nao kwina aria me ukiuga ku manage ri tasira wega na iko ni ku manage ni ki na iko yu ku manage ri wa mbere matwitaga arimu a Safari kana mwarimu wa Safari kana mwarimu wa ikundi kiria mekaga ri tukaga tukagia na ngwataniro na tukamateithĩrĩria ku manage ne kuga atiriri bia ici mararuta ciringi 300 ngiri imwe macokanĩrĩria ri to he mundu uri fatara gucikua ri nwanyita ku ithuĩ tumateithagĩrĩria kumenya no ukuorifaite gukua na angĩkua kiwango keigana atia na kurugamirirwo no tugacoka tukamekagira mathabu macio o mweri hindi yo maracamania nigetha gutire ciringi yao igakorwo ni urire tondu ni turama managera tuga ni kuma managera funds ciao na kumateithĩrĩria gukura aria nao mareka wĩigithia ri tukamateithĩrĩria kumenya makuigithia mwena uriku ni marenda gukorwo makigura buroti tari we mutaratara twambitie mwega muno wa kunyita turanyitithania o andu igana rimwe tukamambithĩrĩria mutaratara wa gukorwo makigura buroti maybe maita matatu mwaka koguo mari nyitanaga ringi makaruta 3,000 mwaka ukiambĩrĩria 3,000 gatagati ka mwaka na 3,000 mwaka ugithira koguo mari andu igana rimwe maruta 3,000 ricio ni 300 tukamateithĩrĩria magathie makagura gaburoti handu mwaka gatagati ni magura kangi mwaka ukirikirira ri naguo ni magura gaburoti kangi so mwaka ugithira mena buroti 3 ikithie miaka 2 ri miaka 3 ri mena buroti ikinyite 10 so magigacokanĩrĩria buroti icio ri kiama kiao other than gukorwo ni marakombanĩra mbia ri hena uigithia mathiete magika magikauga ni guciendia ri magekora mena milioni 5 mena milioni 10 koguo ni kiama very stable kingihota gwika maundu maria gwika maundu maria mangi agwa gwetha ati muranyitithania andu igana ri harathi atia haria harathi ri turanyitithania andu igana gatagati-ini ka andu aria me ikundi-ini iria turamanage wanyita kana andu magatuhurira thimu magatwira atiri no nyende gukorwo ndi mutaratara-ini ucio wa uigithia ona gwitwo guthie tunyitithanie 50-50 tukamera inyua 50-50 ri mukuruta 2,000 koguo o maruta tukamagurira gaburoti ka 1,000 handu gaburoti ka 1,000 handu so kiama giki gigakorwo ni kiahota guthie githiete na mbere koguo ni mutaratara wa uigithia turamatei other than gukumbataga mbeca haria tumareheire mutaratara
mũtaratara ũngĩ mwega mũno wa gũkorwo nĩ marahota gũthiĩ maigithĩtie o kahora Kenya rĩ kana andũ mwĩkoretwo mũkĩnyitanĩra nao rĩ maiyũkĩtie mũbango ũcio atĩa? Wa mbere nĩ makenete mũno tondũ ũrakora mũndũ nĩ astragoraga angĩkahota kũraizi 300,000 eika agũre buroti nona koguo nĩ maũiyũkĩtie na njĩra njega mũno na nĩ mũtaratara marona ũkũmaguna mũno to mũndũ ũcio rĩ ahanaga tarĩ share nĩ ndagũra share thĩinĩ wa project fulani nĩ ndagũra share thĩinĩ wa kia fulani koguo na to nĩ mũtaratara ũgũthiĩ na ũgũtũra ũthiĩte na mbere rĩ magekora kĩama kĩu kĩao kana ũguo twamanyitithanirie rĩ mena buroti 20 koguo finally rĩ itua kana muoroto witũ nĩ gũgatigĩrĩra o mũndũ wothe rĩ ena kĩndũ angĩgwate nĩ tũgathiĩ rĩmwe makiuge rĩ tũkĩendia buroti ici tuwe milioni ici 10 twethe kĩa handũ tũgũre milioni 5 twake na milioni 5 hakorwo hena ũndũ ũrathiĩ na mbere hena ũndũ ũrathiĩ na mbere reke njũrie kĩũria tondũ twĩragwo nĩ wega kũria ciria mĩena yerĩ wadirikania rĩrĩ hau gacia rĩ mĩgũnda baba magũraga 1970s na kũu na rĩu tũigua ĩkĩrehe thigithigi kũigua ya gwĩtwo ci Dandora whatever ranching Bakasi whatever mwĩna mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ ona andũ maranyitania matigekora atĩ harĩa taru ciana cia andũ acio twagũrĩte magũrĩte mĩgũnda hĩndĩ ĩyo marekora kana wana thuri acio akorwo marekora thigithigi-inĩ atĩ nĩ magũthie mĩgũnda machia mani marĩa mathurĩte makiaroni na siju whatever hene mũtaratara ta gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa marehoga tene rĩ ma andũ kũnyitana ũguo rĩ itharĩ tũtigũkorwo namo. Wa mbere Mwangi mathĩna macio rĩ ona tũkiuga kwĩna mathĩna rĩ ni andu aingĩ mũno magunĩkire na mĩtaratara ĩyo koguo ĩyo no tugire out of 100 nĩ ta ĩrĩa tuga 3% na kĩũria gĩkoragwo kĩrĩrĩ mĩtaratara ĩno rĩ yagĩrĩire thĩna yagĩrĩire thĩna nĩ tondũ mĩgũnda ĩrĩa yagũragwo ndĩarĩ na taito Mwangi nona ona gwitũ kũndũ gwĩtagwo Naikuru Soraire mũgũnda wĩtagwo Nyandarua rĩ tũtirĩ baba matirĩ marutĩrwo taito to manyitanire arimũ makĩgũra mĩgũnda ĩyo ĩtũraga ngucanio ndĩarĩ na taito nona no rĩu mĩtaratara ĩno tũrarehe rĩ nĩ atĩ kĩa gĩkĩ kĩagũrwo kĩa 300,000 kana 200,000 kana 100,000 rĩmwe rĩ kĩna taito no anyita na nigetha kweheria ngucanio ĩyo rĩ nĩkĩo tũkĩte haha twĩta managers tũramateithĩrĩria kũmanage mũbango ũcio koguo gũtirĩ andũ erĩ kana atatũ mangĩthiĩ makue roni na kĩa kĩrĩkũ na kĩa kĩrĩa mũtaratara witũ nĩ wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makũra na kwĩna wandĩkanĩri mwega mũno ũngĩthiĩ ũrore kũu kũgĩa ngucanio Mwangi rĩ ũmetie documentation rĩ gũtiarĩ na proper documentation gũtiarĩ na wandĩkanĩri mwega atĩ na nĩ manini ndĩ part thĩinĩ wa project ĩgwĩkagwo Bona Pafari reke twambe tũikĩrie na tũgĩcokeria nĩ ngwenda ũnjĩre kaũndũ keho atĩ rĩu rĩ tondũ tũraria ũhoro wa ikundi na tarĩu tũrore ikundi cia youth na ikundi cia andũ anini cia youth na atumia na athuri to na athuri nĩ mathiĩte maingĩrĩte ikundi athuri ndamenya marĩ ho no ndĩrenda tũrore rĩ andũ meho thirikari ikoretwo ikaimarora kamera tũkĩte harĩ athuri gwatuĩka kwĩ mbeca cikorwo cigĩtwo cia atumia na youth inyuĩ rĩ mwĩta Pafari rĩ no mũkorwo mũgĩteithia ikundi ta ici iria mũramanage ũkorwo maki access best ici na muonia project iria magĩcihũthĩra nacio nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ monjorithia mbeca ici na nĩ mahota gũcirĩha bacokereria mũrori reke twambe tũikĩrie twĩna Bwana Kamau kana Kamau wa Mũnyua kana tũmwĩtaga Pafari aumĩte kũrĩ wa Pafari Investment nĩ makoragwo marĩ aramati a ikundi kana chama mago makĩmonia ũrĩa makorwo makĩinvest kana makĩran kana magĩtwarithia mĩbango ya ciama ici o mũthenya nĩguo matigĩrĩre atĩ ciama ici ciakorwo ikĩguna arĩa me thĩinĩ wacio no kamera tũcokanĩrĩirie nake kana kamũira tuikĩirie ngũndikanie gwa Gĩkũyũ TV tũrauga Dozika na Gĩkũyũ TV haha nĩ harĩa tũrakorwo tũkũnengeria nginya 5 na nĩ ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message ũkorwo ũkĩandĩka Gĩkũyũ TV ũcoke ũtũme gwĩ 4454 wandĩke Gĩkũyũ TV ũcoke ũtũme gwĩ 4454 na mĩeke yaku ya kũhotana ngiri 500 kana ngiri 30 tũrakorwo tũkĩhana wiki ĩno ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra okorwo nĩ gũkorwo ũgĩtũma message ĩno maita maingĩ mũno makĩria kana maita maingĩ o ta ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhota na ngũririkania atĩ watũma message ĩno nĩ gũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.